ni ciakire ngiri igiri ndahota kuhingiriria wa Joshua na nona andu a family tariu ungi nake ni arehe igiri mona ni ono arutire kirigana loka ma mugurira irohero wega mutumia urora haha mugurira irohero wega uyu aratuheire ciringi ngiri igana ugai arathimo nendagia nyama andu ariganirwo mubia mutumia turarika riko ati aruta igana ri umuthi aroka na meri nona na turarika riko uka turarikanire aruta igana umuthi aroka na maigana taririkana arugite maigana andafu heido ici ni njoyaga sawa ona ngirite kira tu oya thimu kiriko turari twaikarire thi tukirana aruta igana muthenya uyu agoka na maigana tiga wone muragi ajeraga na I want to show you my friends Any said money etiguo 0 data muone 0722 849 784 by the way nore turagire aigura ndega thireirie guku agana meri peke akwira atiriri tigane hanini sister yake agire deputy president tigane wedo menye tigane hanini kwao borithi ni ciathiite kurangira mukuru kwao borithi ni ciathiite kurangira mukuru nginya hindi ria sister yake agire gutuika borithi ikiuma ndigane kare staiganire ndiko yuo Rushiri aruga narekira igana rigi anyita tondu nigetha ciuke magana meriri arauga atiriri aniguo ndirakwira aratumire igana thamaki ciothe ni ciake umuthi na rucio ni arekira igana ringi ithe macio ti magana meri na mutike muhurire ruhiru wega na nigugutwara mukawa wake wi haha Kenyatta Road witagwo wings handu hathaka muno adakwira tigane hanini sister yake agire deputy president na thaci niongerera ngiri ingi 10 koguo icio ndanatara no rucio ni akongerera igana nigetha ahingie magana meri thank you my sister nikugutwara wings sawa ni tuguthie riu ri tigane karangu ri ici 10 no tungamba gwika ati ona igana riu ithi tori gagika ati na ndaigua ndikuhe uguo twina heshimiwa guku andu a Ngai muhurire iruhiro wega ndamuthaitha KCV 321U nyoretwo hanini tu oweherie ngari hanini ucoke wangari kuma Githurai wangari we mwene kuma Githurai ihenya Jefasi tiga kuma na marakara tona nigwete ciaini uka kwanza ino wage gucoka no sawa ono mwene ngari no angari aya niguo no wangeithia ringi na ringi kari uikarite ukarika ni kugaya wagaya ndoi na igire wagaya andu
ti kwega nyongei andu ingi muno kuma kwi Wangari ciringi 3,000 muhurire iruhiro wega Karago nĩ ngũgũbatarĩte. Oh, sorry. Andũ a OTC rĩu nĩ magĩũke. Sorry. Ngwendaga kwamba kũrehe Karago haha. Magĩũkaga matigĩũkange. Mũira DJ yekĩre. Ũka DJ Covenant. Ũka tu DJ Covenant. Ndũmene mebangange haha. Nĩ matiũkange. DJ Covenant. Kuma Inoro TV. Mũhũrĩre iruhiro wega ndamũthaitha. Mũhũrĩre iruhiro wega. Mwathani agocwo. Agĩkorwo nyona njũkĩria guoko ũguo ngeithie ũguo. Asante sana. Titago DJ Covenant. Na thengio mũno ndakena mũno kumuona na ũmũthĩ nĩtũkiuma na mathĩ kũrĩa Rurumuka na twakiuga nĩtũgũka nake tũmũnyitire na ciakwa nĩ ndaikia ndashikia thimũ-inĩ yake. Asanteni sana. Na mũririkane reke ndĩmũririkane tondũ ndakĩheo kamweke kau aini arĩa othe makĩrĩ haha othe rĩ matigĩũke kũrĩa gwa Skiza na Citizen. Skiza na Citizen nĩ ĩrateithia aini mũno na mũndũ agakorwo ena kanyamũ mũhuko. Koguo aini othe arĩa me gũkũ nĩ mone mũkami wa Skiza gũkũ ũguo. Asante sana. Mũkami ũyũ haha. Mũkami rũgama tu andũ makuone nĩgetha Oh, Skiza ya Rebeca wa Gikomba. Rĩu tondũ mũkami akĩrĩ haha rĩ ndakĩmahe mekĩre. Asante sana. Twina Skiza ya Rebeca muturire wa mundu. Oya thimu yaku na uria gwikira ndina airtime yake *860 *280 hash ukorwo teithĩtie Rebeca na njĩra nene. Asanti. Waiga ukumahe kimekira airtime ni sawa nĩ ngũmenya ũrĩa ũkũmahe. DJ Covenant Rebeca ciringi 5,000. Hurira DJ Covenant no hiri wega. OTC ukai OTC bio. DJ Asli, the gospel CEO. Asanta. Tondu nĩ ũndũ nĩ tũkũina rwĩmbo hakĩramcho twakĩhota gũthũkia gathaa kau hage kũgĩa riri ihinda rĩu. Ndĩtiguo ĩ. Twega twakĩmenya tũmaũndũ tuothe. Gweta kiugo kwenda kũgweta. Tũcoka ithutha hanini nĩ ũndũ wa kamera. Coka ithutha hanini. Hello. Yes. Ithuĩ twĩtagwo Blessed OTC na ũyũ nĩwe mami witũ nĩ etĩkagĩra gũcera na mumo ũyũ na agatũtara na nĩkĩo twakũrehera kĩheo gĩkĩ mami. Wow. Na oho tũtiũkĩte na gĩkombe gĩtheri. Twĩna kĩndũ kĩngĩgũra ndubia
O no anyuire. No anyuire hau. Tamenya reke inde mwire andu atia guthakwo nao. Ndo matigikirite nguo ici tuhu. Na reke inde mwire kanitha hurirai andu aya ruhiri wega. Mahurirai ruhiri wega. Eno moko-ini ni manengerete ciringi 50,000. Ai ruhiru no oko mutiri arakaru. No ko ni murakarire. Mahurirai ruhiri wega ciringi 55,000. Na ni wona uria magemete igongona ni wona ni maheana nginya gikombe kingiendio kingiuma ki ko ni kwendia ta ni tutue 300,000 matano nie ni geikare asanti sana ndewa atiriri o uguo marugamite ri ni muramenya ni mari gikundi kingi muko munyitanite nakio